ithe witũ rĩ ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ana mũiguĩra tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo. Amen. Kei tũhoe. Thengio Mwathani mwega na mũigua tha nĩ rĩtwa rĩaku tũrambararia kuona atĩ we wĩ Ngai witũ na nĩwe mũnene na ũkĩrĩte ngai ciothe. Thank you nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twagĩkũhoya Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ wamũkĩre ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũmenyereire ũgatũgitĩra ona Jehova gũtũrehe kũndũ gũkũ twakũhotithanie na ithuĩ kahinda karĩa tũgũkorwo twĩ haha. Ũtũrathime na ũtũtongorie. Mũndũ wothe ũgwĩka ũndũ Jehova mwega ũkorwo arĩ we ũraruta nĩ tondũ tũtarĩ nawe gũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Twagĩkũhoya Mwathani mwega arĩa tũkoragwo nao gũkũ na arĩa merirĩirie gũkinya ũtuĩke wa kũmareharehe nĩgetha matikahĩtũkwo nĩ ũndũ ona ũmwe. Twakĩhoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Praise and worship team. Mwathani agocwo. Praise God. Amen. Tuhore irohe tugoce Mwathani. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Ni uhotaga Jesu. Ni uhotaga we wa magegania. Ni uhotaga we wa magegania. Ni uhotaga Ni uhotaga we wa magegania. Ni uhotaga we wa magegania. Ngai Ngai wakwa wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Dikai maho thakame-inĩ ya Jesu. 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 Harĩ wendo thakame-inĩ ya Jesu. harĩ wendo thakame-inĩ ya Jesu. Heo hotani thakame-inĩ ya Jesu. Heo hotani thakame-inĩ ya Jesu. Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Nĩũmagitagĩra na wathani mũingĩ. Kuuma na ũgacira gũcokera
ndungata ciaku Yumagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera Papa kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona irũndũkĩrona nowe Mwathani Ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Kumona ũgocira gũcokerera Papa kumona ũgocira gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgocira gũcokerera Cera cera Ngai cero tũrathime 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 Cera gũkũ Kambũi Baba twĩke wega Cera cera Ngai cero tũrathime Ũgũcemania na hinya wa Ngai na mwaka ũgarũrũke Wacemania na hinya wa Ngai no mwaka ũgarũrũke Wacemania na hinya wa Ngai na mwaka ũgarũrũke Wacemania na hinya wa Ngai no mwaka ũgarũrũke Wacemania na guoko kwa Ngai na mwaka ũgarũrũke Wacemania na guoko kwa Ngai no mwaka ũgarũrũke Na mwaka ũgarũrũke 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 Na mwaka ũgarũrũke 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 Wacemania na wega wa Ngai na mwaka ũgarũrũke Wacemania na wendo wa Ngai no mwaka ũgarũrũke Wacemania na wega wa Ngai na mwaka ũgarũrũke Wacemania na wendo wa Ngai no mwaka ũgarũrũke Na mwaka ũgarũrũke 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 Hakuna kama yawe Hakuna kama yawe Hakuna kama yawe Ni Mungu asiyeshindwa Hakuna kama yawe hakuna kama yawe hakuna kama yawe ni Mungu asiyeshindwa Hakuna kama yawe Hakuna kama yawe Hakuna kama yawe Ni Mungu asiyeshindwa Hakuna kama yawe hakuna kama yawe hakuna kama yawe ni Mungu asiyeshindwa Yawe anainua Yawe anabariki Hakuna kama yawe Ni Mungu asiyeshindwa Hakuna kama yawe hakuna kama yawe hakuna kama yawe ni Mungu asiyeshindwa Hakuna kama yawe Hakuna kama yawe Hakuna kama yawe Ni Mungu asiyeshindwa Hakuna kama yawe hakuna kama yawe hakuna kama yawe ni Mungu asiyeshindwa 1, 2, 3, 4 Ewagereire Mwathani Ewagereire Ewagereire Mwathani Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Gũtirĩ Ngai ũngĩ Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Kumonogoci-inĩ ciaku Kumonogoci-inĩ Kumonogoci-inĩ ciaku
tũkĩte twĩnyihĩtie tũkĩambararia na tũkĩgoca na tũgĩkumia rĩtwa rĩaku. We nĩwe Ngai mũtũmbi, nĩwe mũthamaki wa thamaki, na nĩwe mwathani wa athani. Nĩtwakũgoca, ngoro citũ igakwambararia, na nĩtũkuga ũtũũre ũgocagwo nĩ ndũrĩrĩ na nduka ciothe na mĩario na marangi na marika mothe marokũgoca, nginya ciũmbe iria ciothe irĩ mĩhehu irokũinĩra Mwathani. Tũkĩte mbere yaku tũgĩcemaga na tũkĩnyihagia, na ningĩ nĩtũkwenda kwĩrira mehia maitũ mothe o marĩa twĩkĩte. Nĩtũhĩtĩtie tũkĩaria, tũgĩtarania, tũgĩciria, ũgakora rĩngĩ Mwathani nĩtwĩcoketie, ũgakora ona ũrĩa ũtwĩrĩte twĩke tũtiĩkĩte, na tũreka ũrĩa ũtatwĩrĩte. Macio mothe Ngai twĩnyihie mbere yaku, tũrekere na twĩhoka thakame ya Jesũ yaitĩkire mũtharaba-inĩ ĩtũtherie. Ithuĩ ngoro citũ icoke kwagĩra, tũcoke Mwathani kũhota kũrũgama harĩ we mbere yaku. We nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia, ũrĩa ũhonokanagia na ũgekanĩra hinya. Twĩkĩre hinya rĩu nĩgetha Mwathani tũthiĩ mbere. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kiumia gĩthiru, na rĩu nĩtwambĩrĩria kiumia kĩngĩ nĩgetha Mwathani tũkũrutĩre wĩra. Tũkwenda kuga nĩ ngatho nĩ gũtũmenyerera kũrĩa ũtũmenyereire, tũgĩthiĩ na njĩra, twĩ gwitũ mĩciĩ, twĩtoroka na tũkĩruta wĩra, tũgĩtabania maũndũ, tũgĩtungata. Nĩ ũkoretwo na ithuĩ Mwathani, na nĩtũragũcokeria ngatho mũno mũno mũno. Ona kĩheo kĩa muoyo Ngai witũ nĩwe ũtũhete, ũgĩcoka ũgĩtũma Jesũ Kristo agĩciarwo na agĩcoka agĩkua nĩgetha atũgũrĩre ũhonokio na ũndũ wa gĩkuũ gĩake. Nĩ wega mũno Mwathani, nĩ tondũ nĩwe wacaririe kanitha na wĩrutanĩria ũcio waku ũgĩtũma kanitha ũgĩe, na rĩu ithuĩ twĩ gĩcunjĩ kĩa wĩra ũcio. Tũgagũcokeria ngatho mũno mũno nĩ maũndũ macio. Ũtũheaga rĩera, na nĩtũramenyire mũthenya ũngĩ rĩera rĩ goro na rĩ bata, na tũraikarĩte tũtoĩ biũ ũrikĩru ũcio, na tũrĩ na ngatho nginya maĩ marĩa tũnyuaga. Thengiũ. Ithima citũ itihwĩte, ona njũĩ citũ itihwĩte o biũ. Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega. Ngai we waheire Gĩkũyũ bũrũri mwega, kĩrĩrĩria gũtwĩka wega. Na rĩu to Gĩkũyũ, ona Kenya itũ tũmĩendete. Ĩna ndũrĩrĩ iria ciothe ikoragwo bũrũri ũyũ, nĩtwamĩhoera. Twamĩhoera Kristo. Ndũrĩrĩ cia bũrũri wa Kenya ikenagio nĩ Kristo. Ũhonokio ũyũ wa goro ũhunje kona ciothe cia bũrũri ũyũ, na ndũrĩrĩ ciothe ikũgoce na igũkumie, na iteithĩkage nĩ ũhoro ũcio wa ũhonokio ũcio Jesũ atũgũrĩire. Nĩ wega mũno, ona irio iria tũrĩte na tũrĩaga nowe Ngai ũtũhete. Ũgatũhe mahinda ona ma kũigua kiugo gĩaku marĩa tũiguĩte mwaka ũyũ wothe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Nĩtũrĩithĩtio nĩ ndungata ciaku, na nĩ ngatho nokĩo tũkinyĩte hau. Mwathani, nĩ wega mũno. Nĩ kũrĩ maingĩ tũtangĩhota kũgweta, no nĩtwakwĩra ũrogocwo na ũrokumio. Nĩtũkũkũũria Ngai, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ithuĩ na ithuĩ tũikare tũrĩ aku. Kanitha ũyũ wa Kambũi ĩtĩkĩra kũwĩka wega, nĩgetha ũwaramie na ũraihie, nĩ ũndũ wa andũ aingĩ gwĩtĩkĩra kuonekaga thĩinĩ wa nyũmba yaku. O mũndũ akĩharĩria goka tene,
nigetha tugacemanagia nawe handu haha ni tondu ni handu ha kirathimo na ni handu hatheru ikira andu aitu hinya kuma ciana nginya andu ethi andu agatagati-ini na andu aria akuru hakiri uguo mwathani kuri andu angi maremereirwo ni undu wa kurwara ni twamahoera witikire kumeka wega wacio aitu amwe ni gukura angi ni kurwara ni twitikitie ati mitundera Jesu ahurirwo toria tuthomaga ni tumaga tuhone mahonie mwathani mari thibitari kana mari micii monekanire na undu wa tha ciaku nyingi ni turamenya kuri andu aitu meteirwo andu ao onao mwathani ni twamaririkana ihinda riri mari na maithori magirie maithori mahe hinya mahotanire nigetha mwathani mamenye ati ucio tiguo muico na no tuguthie na mbere twinyihitie hariwe tukiethaga muoyo na ni ugatuhe muoyo kuri andu angi mahutite o bururi uyu witu na nitwaguthaitha muno ni undu wao mwathani ona twakorwo twihitie atia mwathani ni tukunyiha muno ona tukiriraga muno mehia maitu maria matumite tukinye handu ha gukoragwo ati gutire na irio icigo imwe cia bururi witu cia kurio ni mahiu ona nyamu cia githaka Ngai turekere tondu ona hindi ya Elija mbura ni yagite na riria andu mamenyire Ngai magicokerera ritwa riaku ni wauririe mbura na bururi ugicoka muoyo reke ona ithuĩ Ngai uturekere macio mothe twikite mamwe ni ma gwikumuria mangi ni kwiyambararia mangi ni mwitio mangi ni tungumitie tukahenania na tukaheneka kuu guothe Ngai na kungi tukaga kuiga iriko turekere ukiendaga ucoke Ngai kuigua tha ni undu wa ciumbe icio irakua na andu aria marakua ni kwaga gia kuria teithia ona thirikari itu nigetha ihote kurumburia uhoro ucio wega andu aria maneagwo irio cia relief kana cia guteithia aria mahutie itikathirire mihuko-ini yao maikinye o kuria ciagiriire nigetha mioyo ihonoke tondu muoyo uri goro na ni waku ni kuri andu angi mena mathina mangi matiganite ukia munene kwaga gwa guikara angi ni andu anini makaga githomo maundu maya mothe Ngai tu honokie kungi ni mbara ituraga andu makiia ng'ombe na mburi na indo iria ingi maundu macio ni makoretwo kuo tuhotanire bururi uyu nigetha kugie thayu twahoya mwathani ni undu wa utongoria wa kanitha witu wa Presbyterian moderator na Secretary General Deputy Secretary General Honorary Treasurer maririkane mwathani magitutongoria umahege ugi wa mwanya na madirector othe makoragwo thiini wa head office nigetha kanitha witu thie mbere o twinyihitie tugiguthaitha ni undu wao ati Ngai umonekanagire na ithu tugathikaga tukarutaga wira waku o guku thiini wa makanitha na district citu tugatwarithia kiugo giaku na mbere tutongoretio ni roho waku ucio uri hinya twahoya ningi witikira guteithia makanitha maria marambiriria mambiririe na hinya na mathie na mbere na nigetha kanitha waku ukure ona kanitha witu wa anima uria wi thiini wa parish ino itu nitwahoera muno urugame na wihande nitwahoera naguo utongoria wa bururi witu
president witũ, deputy na governors a bũrũri ũyũ arĩa marathurirwo na arĩa nominatirwo matuĩke ma CS. Twahoera ona magoti, twahoera ũgitĩri thigari citũ ciothe makĩruta wĩra mũritũ matongorie andũ aya othe maheage ũgĩ. He president ũgĩ wa mwanya tondũ akĩambĩrĩria kĩrĩ ũritũ, mũhe ũgĩ waku Ngai, ndakoime harĩwe, aregere harĩwe, nawe mũhumbe riri na maguta ma gũtongoria bũrũri ũyũ moimĩte harĩwe. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩtũkũigua twĩ moko-inĩ maku, nĩtũgũthiĩ wega. Nĩtũgũkena nĩ tondũ nĩwe twĩhokete, tondũ nĩwe twetagĩrĩra. Nĩ ũratwehereirie mũrimũ wa COVID, reke ũthire biũ kaimana. Ona kuo kũrĩa tũhaka-inĩ Uganda kwĩna mũrimũ wĩtagwo Ebola, nĩtwakũhoya onaguo ũthire. Andũ acio aitũ a Uganda no aitũ, maririkane ũmehererie mũrimũ ũcio, gũcoke kũgĩa thayũ. Kũrĩa kũrarwo thirikari ya irarwa mateithie matige. Kũrĩa Ukraine gũtũraga kũhũragwo, Russia na Ukraine, na nĩkuo tũrutaga irio imwe na fertilizer na maguta. Reke matige mbara, maige mĩro, maige mbara thĩ, moe mĩro marĩme. We Ngai, nowe ũrona itũmi iria iratũma meke ũguo, o mũndũ nĩgetha agĩe ngumo na agĩe hinya, maũndũ macio reke matigwo. Tũngĩhoya Ngai witũ, we ũthamakaga thĩ yothe, kũgĩe thayũ. Biacara cia mabũrũri ciagĩre, mũndũ enda kĩndũ gĩkiuma kũrĩa kũngĩ gĩgoka, na maguta bũrũri ũyũ witũ moneke gũtarĩ ngarama ĩyo nene, indo cia kũhanda na cia gwĩka marĩa mangĩ cioneke, ndawa cioneke, ũrĩmi ũthiĩ wega na biacara ithiĩ wega. Ngai nĩ wega tondũ nĩguo tũhete maũndũ macio. Ciana citũ iria irathoma, tũmaithome wega, na iria irĩ hakuhĩ gwĩka kĩgeranio ciĩke wega, class 8 na class ya form 4, na arĩa me university makwende matige kũruga maũndũ mangĩ, mende gĩthomo nĩ ũndũ aciari ao mamatwarĩte kũu mathome. Ngai nĩ wega, nĩ maũndũ mothe ũtwĩkĩte, tũkwenda kwĩrekania moko-inĩ maku. Rĩu twambĩrĩria gũgũthathaia, tũthiĩ tũkĩonaga hinya waku gĩikaro gĩkĩ, riri waku ikũrũke harĩ ithuĩ tarĩ na itu, ũrĩa waikũrũkagĩra Aisiraeli ũkamarathima, na ithuĩ twĩke guo, nĩgetha Mwathani tũcoke gũkena. Rĩrĩa tũrĩrĩkia tũriuga ti-itherũ Ngai uma hamwe na ithuĩ, ona ũrĩa ũrũgama ndungata yaku arie ndeto ciaku iria Mwathani twetereire, ũrĩmũhũthĩra Ngai witũ, nĩgetha kinye mũgambo waku gĩikaro gĩkĩ, na ithuĩ tũcoke kũrathimwo. Twagĩtiga moko-inĩ maku, twetereire na twĩhokete nĩ gũkorwo na ithuĩ, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na tuohe mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matũheagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku na hinya na kũgocwo tene na tene. Amen. Njĩtagwo Stephen Gĩtaũ wa Kĩmani, na no honoketio nĩ Jesũ. Nĩ anjĩkĩte wega na rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ngaigua atĩ nĩ ngũgoca rĩĩtwa rĩake, twĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩtũkũhoera ciana nĩ ciũke. I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army, I'm a soldier
army of the Lord. Ndugiukita soldier. I'm a soldier in the army. Mutike master soldier. Amwathani. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. In the army, if I die, let me die. In the army, if I die, let I'm a soldier in the army of the Lord. Siana muriega. Ona ni ndi mwega thiini wa Mwathani na ni angenetie muno rucini rwega ni undu wa kundehe nyumba-ini yake. Ndimurie ni kana kariku koi kuhoya. Ongoro ni wikuhoya toya guoko na iguru. Ni hoyagira twana turia tungi. Ni hoyagira muciari waku. Ni hoyagira maundu ma bururi. Tajira no president wa bururi uyu riu. Ruto. William Samoei Ruto. Muhurire iruhi ni amenya a deputy no oi. Rigathi Gachagua. Muhurire iruhi ni amenya no governor wa Kiambu. Emmanuel Matangi. Muhurire iruhi ni amenya kwa ndu cio ri muikarage mukihoyagira bururi witu mukihoyagira governor senator ona senator mutinajira no senator wa guku Kiambu mutioi Karongo wa Thang'o. Ni ahurirwo ruhi ni wega kumenyaga uguo nigetha tukamenya bururi witu uria wikite atia uikarite ni igana mareka standard 8. Good. Thank you. Mwathani arogocwo. Aciari reke iturugame nigetha tumbure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mumbu wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe. Mwathani witu washeria mreto tawa Mariamu wagere hundu dwaro mtheru akinyerera dapata perato akiaboma seigoro ayekwa ayedhiko ayekoroka kwa goma modela tatu akiruka kwa na keseigoro na lekare kwa mwenye yakaumako akigwa shidia ya mama na ya makote na jikete tekabudemu ego kanda muderu mugadariko na goei wana zeru na gokori kwa mehia na gokori kwa mere na gomoyo gataiza. Amen. Muikare mukimenyaga uguo iyo niyo constitution yake ya kanitha. Reke ituhoe. Mwathani mwega na mutugi na muiguatha muno twi mbere-ini yaku tugigucokeria ngatho tugakwira wi Ngai hamwe na ithui na makiria ni undu wa gutuhe ciana ici ciha mbere-ini yaku Mwathani aya makwendete nayo uheaga hinya na wendo wa guka thiini wa nyumba yaku theru nigetha maigue kiugo giaku Mwathani kiria gigutura kimakite thiini wa miturire yao. Thengio Mwathani itikira kumarathima ni twakuhoya ono thio kimaramagiria mihako horo wa ugi uria marathie magicaragia thiini wa cukuru ona micii-ini Mwathani kuria aciari yao. Ngai Ithe witu mahe wathiki ona kuu cukuru Mwathani uthiage ukimekaga wega nigetha Ngai Ithe witu uria wothe meguthi makirutagwo ni arutani yao mathie makiwitikagira ni tondu niguo gatuika uteithio wao riria marituika andu agima. Thengio ni undu wa ciana icio cikinyite ya gwika kigeranio nigetha moime primary nigetha mathie secondary. Mwathani umateithie mahinda maria mari ikarathi gwika igeranio ciao umahe kuririkana Mwathani ono mahe uge wa mwanya uria umaga guoko-ini gwaku Mwathani nigetha Mwathani matuike a kuhituka igeranio ciao na guthie na mbere ona magatuika andu abata
thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona kanitha waku. Nĩtũĩ haha Mwathani hena ciana ũkarathima na ũtungatĩri, angĩ ũmarathime na ũhoro ũcio wa gũtuĩka arutani, angĩ ũmarathime na ũndagĩtarĩ na mawĩra mangĩ maingĩ Mwathani ma bũrũri ũyũ ona kanitha waku. Gĩthiĩ na mbere kũmateithia na kũmeka wega, ona gũthiĩ ũmanyitĩte guoko nĩgetha ũmagitagĩre kũrĩ maũru na mogwati marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri. Mwathani ũkameheranĩria na maũndũ marĩa mathũkagia ciana, matuĩke ciana ciaku njega, megwathĩka nĩ mũgambo waku, onawe ũmatongoragie Mwathani, nao magetĩkĩra gũtongorio nĩwe. Kĩmarathime no tũrĩ ũmarathimĩte nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩgetha na ithuĩ tũkenagio nĩo, na nĩgetha Mwathani ona bũrũri ũkenagio nĩ ciana ici. Tũkahoera angĩ ciana ingĩ Mwathani ci mĩciĩ-inĩ, ingĩ Mwathani irwarĩte, ci mathibitarĩ-inĩ ikomete. Mwathani ĩtĩkĩra kũmeka wega, ona wĩtĩkĩre kũmahonia nĩgetha macoke kuma thibitarĩ, nĩgetha macoke gũcoka mĩciĩ-inĩ yao na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ wa thĩ ĩno. Kĩmateithie Mwathani, twahoya na twetiganĩria guoko-inĩ gwaku, twĩrĩgĩrĩire atĩ ciana ici nĩ ũgũthiĩ ũgĩciĩkaga wega na ũgĩcirathimaga. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, amen. Mwĩna rwĩmbo nũ ũgũtongoria? ĩrĩa wanyonirie kũhoya. Ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, titũgũgũturagia ndu gatana igũrũ, titũgũgũturagia ndu gathaitha Ngai. Akenirio nĩ mũthuri ũrĩa wanyonire Jorodani tomboya-inĩ Nemetogu, akĩndahĩra gacĩra kamũtharaba na ndatwĩria rĩtwa nĩwe meciria igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, titũgũgũturagia ndu gatana igũrũ, titũgũgũturagia ndu gathaitha Ngai. Na Jone nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa, na nyota ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũhandĩrĩirie, noma wa ũgũcũngĩrĩra ũkagacĩra. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, titũgũgũturagia ndu gatana igũrũ, titũgũgũturagia ndu gathaitha Ngai. Thank you. Ciaka wega mũno. Mũgĩthiĩ church school rĩu. God is good and all the time, and that is his nature. Tondũ ũguo nĩguo atariĩ ona kũhana ũguo na kwĩna riũa, we no mwega na no mwagĩrĩru. Nĩ yani mwĩhaki wa Mũigai na ngakenera Mwathani Jesu ũrĩa wahonokirie na akĩnyonia njĩra. O ta ũguo acio maina, mũndũ ahonoka nĩ onagio gacĩra karĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera nĩgetha ũkinyĩre nginyo-inĩ cia Jesu. Na ũngĩhana ta ũkũhĩtania-rĩ, gĩthima kĩho. Nĩ akĩnjĩkĩte wega nĩ kũnjiga mũbango-inĩ wake na akaiga njiga ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Kambũi. Andũ a Kambũi mũigue mwĩ karibu sana, tũkĩgoca Mwathani na tũgĩka maũndũ mothe na tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, ithuothe tũigue nĩ tũiganĩire tondũ twĩ kũrĩa gũtwagĩrĩire gwĩ gwitũ. Njoke njũrie kana twĩna ageni kana andũ tũterĩgĩte gũthoma nao, ona ngao nĩ ciana citũ. Hau hena family ya Mr. and Mrs. Kang'ethe, nĩ tũkũnyitanĩte nao
Na pole sana tuma practice cia kwaya ira nyonire thimu cianyu no ni njokire ndakiona ka message na twakinyitana ni tukumuhe handu mugeithanie gutire na mugani ungi kuoneka gutire ukai mugeithanie ni aito no magikaraga na hau haraihu no riria moka ni mayukaga magathoma na ithue na ni manjirire ni meguka guthoma na ithue na uguo niguo kuri na Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Mwathani agoco karibuni sana haya microphone ndago Mwathani akumio, Mwathani agocwo. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Joe Kang'etha wa Mũnene. Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mũhonokia na mũtongoria wa mũtũũrĩre wakwa. Ũndũ ũrĩa oguo wiki ũngenagia tondũ nĩ ndĩkĩtie kũgĩa na ũguũrio wa atĩ maya mangĩ mothe nĩ magũthira, me mega kana me moru, no ũndũ ũrĩa ũgatũũra nĩ ngwatanĩro yaku na Mwathani. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra kĩheo kĩa ũhonokio kĩrĩa tũheagwo tũhũ no kĩrĩa kĩarĩ na thogora mũnene mũno he Mwathani witũ mũtharaba-inĩ Calvary. Nĩ ngenete mũno tondũ nĩ ngĩte na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ndikwenda aya nĩ ahonoku, reke ndĩmaugĩre ũguo. Nĩ mahete wĩira wao ũhonokio koguo nĩ ũndũ wa gũgĩthara mathaa, tũtigakĩmũtindio haha. Njuge ũyũ nĩwe mũtumia wakwa Esther Mũmbi. Aingĩ anyu nĩ megũkĩmũmenya tondũ nĩ mwana wanyu mũrereire gũkũ, na ta mĩaka 30 mĩthiru tũgĩũka kanitha ĩ harĩa mũkĩhe officially, na rĩu mĩaka 30 matunda nĩ maya marĩa Mwathani atũhete, na kũrĩ ũmwe wa kĩhinga ndĩ cukuru athomagĩra Nairobi School Form 4. Esther Mũmbi ũrĩa mũkũrũ nĩ Wambũi, Naomi Wambũi na mũthuri wake Mark Rwĩgĩ, nake ũcio nĩ Daniel Mũnene, nake ũcio nĩwe witũ wa gatatũ, nĩwe mũthoni wa Jeremia Eliud Dorongo. Ũguo nĩguo tũhiana tũkĩte tondũ ta wa ũmũthĩ mĩaka 6 mĩthiru nĩ ahurũkirie baba, na rĩu tũkaigua o twende gũka gĩikaro gĩkĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo atũhete na baba, na rĩu nyingĩ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩno ĩngĩ 6 arangĩire maitũ harĩa na akamũigua wega, agacemania na mabataro make mothe kũringana na ũtonga wake kũu igũrũ. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũthurĩte tũke gĩikaro gĩkĩ tũrahĩre Mwathani witũ nĩ ũndũ waguo. Thank you mũno, asante sana. Andũ acio marĩ thĩinĩ wa district ĩtagwo Ndathi-inĩ B nĩkuo maitũ ũcio akiumĩte. Thank you. Niĩ naniĩ nĩ ndacoka haha na tũtiendaga mũno gũte mahinda ma kanitha, no nĩ ngũrĩtio nĩ patron wa church school njarie kaũndũ tondũ nĩ mũĩ rũru rũtarĩ na tũcaũ no anga rwĩna rũciũ. Rĩu ndakĩrwo njarie ũhoro wĩna bata mũno, na nĩ ũhoro wa twana tũu tuma haha twahoerwo. Kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere kanitha witũ na nĩ ũndũ mwega. Ĩno nĩ ndũ basket, na niĩ ngũgĩta gĩkabũ. Nĩ basket no nĩ gĩkabũ, githĩ tiguo ĩ? Nĩ gĩkabũ kĩa mũthemba. Nĩ ngũmũhe ũhoro wakĩo. Mwahota gũkuona mũthuri ta niĩ atitiganĩte na gĩkabũ ta gĩkĩ, na mũrie nĩkĩ ithe wa Kĩmani ena gĩkabũ ũguo arorũra nakĩo gũkũ. Matukũ mathirĩte
director wa children ministry enyitithanĩtie church school na brigade, boys and girls brigade, na director wayo nĩ amũrĩkire gũkũ parish itũ. Nĩ mendaga gũka gũkũ gũgĩũka mũrimũ wa covid magĩtiga, na nĩ makoretwo mathiĩte bũrũri ũyũ makĩria ma makanitha 100, na kanitha witũ wĩna bata mũno. Ona nĩtũroragia nĩkĩ gĩtũmĩte mage gũka gũkũ witũ, tondũ nĩ andũ mena ũgĩ mũnene mũno wa twana tũtũ cita rĩrĩa ithuĩ tũrareragwo. Rĩrĩa ithuĩ tũrareragwo gũtirarĩ na ũhoro mũingĩ, mũndũ arekagĩra gĩcati akoimagara, na tũtũ kareragwo gekĩrĩtwo kĩratũ nĩguo andũ aitũ kĩratũ. Niĩ nĩndarĩithagia na ndakinyũkagia ũguo nyama na nĩndathecagwo nĩ mĩigua na maũndũ macio mongomĩrĩria, na nĩkĩo nginyĩte hau, na nĩngenaga nĩ ũndũ wa ũguo ndarĩrirwo na discipline ĩyo na noguo gwakĩrĩ. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ gũtiganu, ciana ici mbere mũno, na kana gaka kangĩaga kũhĩtwo nĩ gekũra, na nĩkĩo ndarũgama haha, tondũ juma ĩrĩa ĩngĩ ya mweri cigana, ĩrĩa ĩngĩ tiga ira yarĩ ya mweri cigana, mweri 8 na ira mweri 15, program hiyo ni ambĩrĩirie ya gũthomithia training ya church school teachers o hamwe na officers a brigade. Rĩu ndaikia maitho tondũ nĩ ngoretwo ngĩũka seminar icio ngaga andũ aitũ, na nyambe njokerie arutani a church school a mũciĩ ũyũ, tondũ nĩ marutaga wĩra wa bata. Ta rĩu ciana ici tondũ nĩ ciathiĩ, nĩo mathiĩ gũcithomithia, matigane na cama ũrĩa wĩ haha, ũrĩa tũkũhunjĩrio kiugo, ũrĩa tũkũindĩrwo nĩ kwaya na marĩa mangĩ tũkuona, makeima magathiĩ gũthomithia ciana icio. Nĩ marutaga wĩra wa bata mũno. Koguo mwona mwarimũ wa thandi mũkamũhũrĩra kĩ thurutia, nĩ andũ a bata mũno, matongoretio nĩ pastor wĩtagwo Elder ũrĩa wĩna red harĩa mũico wĩtagwo Jane Wachira. Nĩ marutĩte wĩra mwega mũno. Rĩu ngũka kũmũhe ũhoro wa gĩkabũ gĩkĩ, tondũ na njokie ngatho, tondũ rĩmwe andũ aya nĩ maheaga tũwĩra na niĩ retired elder, no ngakĩikara ngĩheagwo tũwĩra na nĩ ngenaga ndigagĩkũre, na mũndũ angĩkũra mũno ahota ona gũkĩinĩkĩrĩra, na ndikwenda, nĩ ngwenda Ngai andeithagie thiange ngĩmũrutagĩra kĩ wĩra. Gĩkabũ gĩkĩ nĩ kĩa church school teacher, erĩtwa akorwo nakĩo. Gĩkĩ kĩna mabuku ma gũthomithia ciana, gĩkĩ kĩna Bible, gĩkĩ kĩna bairo, gĩkĩ kĩna iria ciĩtagwo learning aids na teaching aids irĩ oha. Gĩkĩ kĩna rekondi nyingĩ mũno gĩkĩ gĩkabũ, ona nĩ gĩrĩthiĩ kĩimbe mũndũ etie kĩnene, na mwarimũ wa church school ndarĩ nogagio nĩ gĩkĩ. Koguo ndĩrenda kũnyihia ũhoro ũcio wothe, njuge atĩrĩrĩ, seminar ĩyo kana program ĩyo rĩ ĩkoragwo ya thikũ 3, na nĩ twĩkĩte thikũ 2, tũtigĩtie thikũ 1. Thikũ ya gatatũ rĩ tũgatiriha. Arutani acio magekwo commissioning, na nĩ ũhoro mwega mũno na wĩriri. No rĩu rĩ ũrorete na kamwena rĩ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, commissioning ĩyo yekwo rĩ kũrĩ na arutani kũndũ kũngĩ ta mĩtahato marokaga marĩ aingĩ, na taira tũrarĩa nini, tondũ nĩ he kaũndũ karĩmi kararĩ kuo tũranyiha. Rĩu niĩ ngacakaya ngoro-inĩ yakwa, nĩkĩo ndĩ haha, mũtikorie nĩkĩ ndĩreka. Ndĩrenda kũria o ũndũ ũmwe tu, cia wa kanitha, arutani a church school arĩa twĩ haha rĩ, taũkai haha please, taũkai please, with all due respect, ũkai tu haha, tondũ mwambe mũhũrĩrwo rũhĩ nĩ ũndũ nĩ mũrutaga wĩra mwega, no ĩtĩkĩrai tu gũka haha. Ndĩmũthĩnie, ndĩreka kĩũndũ kĩritũ, no ta kĩega, no nĩ kĩega, nĩ mũrĩmenya thutha. Inyuĩ nĩ mũrĩona thutha, mũkuona mũndũ, mũkuona gĩkabũ gĩkĩ mũkona tarĩ kĩũndũ, no nĩ kaũndũ kega mũno, a very beautiful thing. Andũ aya ona magĩrĩirwo nĩ gũthĩnjĩrwo aya, na mũndũ wothe
muciari urongithia agwo no kutukana na andu aya katigoi ini yona andu amevuto tondu riri tiwega ciana citu ciecirie atiriri ithe wa Kevin ati no aya amarinda mangihota guthomithia ciana ona ithuĩ nĩ tũingĩre ho tondũ mwana ekwenda kĩndũ balanced. Nĩ ndĩrona andũ maikarĩte thĩ na nĩ ndĩramenda haha nĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ngwendaga cia ngwendaga ũguo nĩ moke haha nĩgetha andũ aya tũthiĩ nao brigade ĩni semina ĩyo kana program ĩyo nĩ ĩtukanĩte na andũ a brigade na nĩ hakoragwo mathĩna ma church school na brigade ona makarũa na director wa children ministry nĩ aratũteithirie mũno arathondeka ũhoro ũcio gũtirĩ mbara ĩgũcoka kũrũo thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA nĩ andũ makĩgucanĩria mwana nĩ tũrateithĩka mũno na ihoya rĩrĩa rĩrahoirwo nĩ atĩrĩrĩ churches program ĩyo tũhota kuongererwo thikũ ĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matararĩ kuo ira na arĩa matarĩ kuo mweri 8 tũhota kuongererwo rĩu tũthome thikũ ingĩ 2 nĩ wega ũguo nĩgetha rĩrĩ tũteithĩke no andũ a kambu icio cigana ũguo aroja tũigana ũũ nĩkĩ gĩthũku rĩu nĩ ndamũtũma wĩra please cia wa kanitha niĩ ngwenda andũ 30 kuma kambu na nĩ mũhoe Ngai tũtuĩke andũ 30 nĩ moigwo nĩtuongererwo thikũ 2 na tũtirĩ na mũgũnda ũngĩ wa gũthiĩ gũcaria andũ mũgũnda witũ no haha kambu mũnjarĩrie andũ kana atĩa ndagĩũka haha Thank you. Ndũngĩingĩra semina ĩyo ũcoke gũikara ũraikaraga. Ta rĩu niĩ nĩ nguoya gĩkabũ gĩkĩ thiĩ kũrĩ ciana. Ndigweterera cama na ũũkĩ ũrĩa ũgũkorwo haha kiugo-inĩ nĩ ingĩenda no rĩu ngaigua ũritũ wa ciana rĩ nĩguo mũnene. Gĩtiguo andũ aitũ. Na tũrerirwo tũhĩte kana gatanakinyia mĩaka 10 na kĩ. Githĩ mũtiona yuthi haha ya mũthuri ũcio. Mũtikwenda ũguo inyuĩ. Ũguo nĩguo twagĩrĩire. Nyina mbui. Challenge. Rekei tũcokere wĩra witũ. Thank you mũno ciana nĩ kũhe kamweke kau na nĩ mũiganĩtwo kũruta wĩra ũcio mũthiĩ mũndehe o mũndũ arehe ũngĩ gũkũ njuma tũgakorwo tũrĩ andũ tabote tũgĩthoma. Thank you mũno andũ a kanitha nĩ kũmũthũkĩria thank you nĩ kũhe ihinda rĩu. Baba, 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 ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, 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 ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi katika kanisa letu Baba, lisaidie Baba,
Baba, Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi sauna haya kusema wewe wangu na mimi wako. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. oh Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. oh Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu, oh Mungu wetu ni wa upendo, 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 oh Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani. oh Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka. Katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu, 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 oh Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu, oh Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo. oh Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo. katutoa wapi, katuweka wapi, Katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa upendo. oh the other God, hallelujah, they are the works of man, but you are the most high God, there is none like all the other God, hallelujah, They are the works of man, but you are the most high God, there is none like you, Jehovah, you are the most high God, Jehovah, you are the most high God, Jehovah, you are the most high God, there is none like you, Jehovah, you are the most high God, Jehovah, you are the most high God, Jehovah, the most high God. there is none like you. Habari ya wanarika? Okay, that's good. Mine no nyende kumucokia thĩinĩ wa Danieli 6. Hĩndĩ ya King Darius, Danieli nĩ areganire na ũhoro ũrĩa erirwo eke. Ithe tũtiũĩ ũguo. Na aregana we ahingũrire ndirica akĩrora Jerusalem akĩhoya Ngai ũrĩa we na ũrĩa atũũraga ahoyaga. Githĩ itiguo? Koguo rĩ aregana na ũhoro ũcio nĩ tũĩ wega. Nĩ anyitirwo na agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Isn't it? Na King Darius agĩkĩra ũira na mũhũri mahiga nĩ kwahingwo. Githĩ itiguo? Early in the morning he was there. Agĩũka kũnyũrũria Danieli tondũ nĩ eciragia Ngai wa Danieli ndarĩ hinya. Isn't it? No oka rĩ oria Danieli kana Ngai wake nĩ aramũhotanĩire rĩ. Ithe ndamwĩrire ĩni Ngai wakwa nĩ ahotanĩire na nĩwe ngũtũũra ngocaga. Ngũmwĩrĩra Ngai ũcio igũrũ rĩa gĩthomo kĩanyu, igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu, atĩ tweterere Ngai ũcio. Tũgĩe na breakthrough nake na nĩgetha tũnyitĩrĩre. Tũgĩe na security ĩrĩa yagĩrĩire. Tũmũkuhĩrĩrie, tũmũmenye
na tũhonoke. Aciari rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe na ciana ici citũ. Mwathani mwega na mũtugi, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũrenda kũnyiha o rĩngĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo cia magegania Mwathani, ciana ici citũ ũtũhete o ũguo cia yuthi Ngai. Jesu mwega, tũgacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkenĩtie thabarĩ yao Mwathani, ũkahe aciari hinya wa kũmarera Ngai, na makĩria kuonereria ciana ici gũkũ kanitha ĩno yaku Mwathani. Tukahoya nĩ ũndũ arĩa aingĩ me macukuru mahana tao Mwathani, ona arĩa me mĩciĩ Ngai wakwa, no tũrahoya na nĩgetha Mwathani mwega, Roho waku mũtheru ũkinyĩre ciana icio Ngai, na nĩgetha matikanatuĩke a kũũra Mwathani. Ciana ici kũrĩ me macukuru, kũrĩ marĩkĩtie maretha mawĩra Mwathani, tukahoya mĩrango yothe ĩhingũke o ya mwana kĩrĩa arenda Mwathani. Nakuo kũrĩa school fees kana o kĩndũ kĩagĩte nĩ ũndũ wa gĩthomo Mwathani, ũteithie aciari na njĩra ciaku, irathimo ciaku iria itoimagwo thutha nĩ ũũru Mwathani, ũheane na nĩgetha o mwana athome ũrĩa arenda, akinyĩre degree yake, certificate yake Mwathani, na weka ũguo Ngai, ngumo na ũgooci no ciaku Mwathani. Kũrĩ me mahinda ma mĩciĩ Mwathani, no tũrahoya ũhingũke, ũmahingũrĩre mĩrango ĩyo, na nĩ tũĩ atĩ mawĩra nĩ ũraheana through internet Mwathani, no tũgakĩhoya magungage maũndũ o marĩa makũmateithia, ona maũndũ marĩa me kĩguni thĩinĩ wao Mwathani, na nĩgetha ciana ici Ngai mwega irahage riri na wega waku Mwathani, atĩ nĩ marĩonaga nĩ ũmekĩte wega hamwe na aciari Mwathani. Tũgakĩhoya igũrũ rĩa merirĩria na matanya ma ngoro ciao Mwathani, ũtuĩke wa kũmakinyanĩria, na ithuĩ twaciari ũtũhe Ngai mwega hinya wa gũthiĩ na mbere tũkĩmaragĩria, tũkĩmataraga Mwathani, na nĩgetha Ngai mwega ũhoro waku ndũkanage thĩinĩ wao Ngai. Twakĩhoya atĩ nĩ ũkũmeka wega, nĩ ũkũmakinyanĩria wega waku Mwathani, o harĩa mũndũ arĩ Ngai mwega, atĩ atumũrage kanua akaheana ũhoro waku, na ũrĩa ũmwĩkĩte wega na ũrĩa ũwe mwagĩrĩru na hinya waku Mwathani. Ke magwĩtigĩre nĩ tondũ ũcio nĩguo kwagĩrĩire, na nĩ mekũgĩa na mũthingi na mahote gũthiĩ na mbere Mwathani. Kĩmeke wega hamwe na ithuĩ ta aciari, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio Mwathani, na nĩ ũkũmacenjia matuĩke andũ marĩ kĩene Ngai, nacio arĩa mararuta mawĩra ma gũtũthũkĩria ona ma kũmanyarira makĩendaga, tũkaregana nao na tũkahoya Roho waku mũtheru Ngai agarũre ngoro cia andũ acio, na nĩgetha ciana ici ituĩke ciana ciĩna ũhoro wa gwĩtĩkia Mwathani. Ũhoro wa drugs icio Ngai nĩ tũĩ nĩ ikinyĩte gũkũ gwitũ Mwathani, na nĩ tũreganĩte nacio torĩa ũtũraga muoyo. Jesu mwega, thiĩ na mbere kũmarathima, meke wega, na no igũrũ rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩ we Mwathani ona mũhonokia witũ twahoya. Amen. Good day. Mr. and Mrs. Kang'ethe, nĩ ihinda rĩanyu. Tũkwenda kũgatha Mwathani na njĩra ĩyo ya kwĩririkania atĩ no thakame yake kwamũkĩra gũtherio nĩ thakame ĩyo yake no kuo kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ rwĩmbo tũĩ ithuothe tũrwĩtaga thakame ndathime.
God commanded thee many ito dambagya iruwe moro amomwe wangai nebe wato kuerire jagire mono shiririo nandinge hotakwe hono kya mahulirwo ruhi rwega thengio muno kahinda gaka nĩ ka education na mũraina rwĩmbo namba 37 na 28.
Education nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega. Aya, kahinda gaka nĩ ga kwaya. Kwaya nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega. Rĩu andũ othe nĩ tũkũmahũrĩra rũhĩ rũmwe. Rĩu kahinda gaka nĩ ga secretary. Mwathani agocwo mũrĩega na nĩ ndĩ mwega. Mwathani ekĩte ngoro yakwa wega. Tũtirĩ na tũkundi kiumia gĩkĩ, nĩ mũĩ atĩ twĩna ũmwe witũ cũcũ wa Toma tũtigĩte, na mathiko me gũkũ kerĩ ka mweri 25, kerĩ karĩa kangĩ thaa 5 cia rũcinĩ, na nĩ kũmũthomera ũrĩa mahoya megũkorwo matariĩ. Ũmũthĩ mweri 16 nĩ Kambui Hill, 17th Ndathi-inĩ B, 18th Kabara A, 19th Kabara B, 20th October rĩrĩa Gĩthu, 21st Mũkũyũ, 22nd Mũkeu, Sunday Women's Guild, 24th nĩ Ngenia, then mweri 25 tũgĩe na mathiko. Ngwĩciria deacons na elders nĩ manũtwo ũguo, na twĩkĩre kana tũhumbe riri mũciĩ ũcio wa Watoma. Nĩ tũĩ nĩ ndungata mena mwarĩ wa nyina ũrĩa matungatĩte kanitha ũyũ na cũcũ wa Atoma. Ithuothe rekei tuonekane kũu
tutigathie gucaragiriria andu angi gututeithia reke itue wira tondu ni witu na Ngai ni aguturathima. PSMF ni marorio macemanie thutha wa githomo. Treasurer witu ndegutuhe financial report iria nayo tondu ni mwikiumia kiari kia health, koguo gutiri andu aingi mari na contribution. Na Christian education maroria aciari othe aria mena ciana class 6, 8 na form 4 metekire kuneana maritwa mao niguo ciana ciao ihote kuheo success cards. Kiama kia mwako nakio ni gucemania thutha wa githomo na kiu gikoragwo kia all church leaders kuma elders, church group, deacons na a mwako tucemanie kuria vestry thutha wa githomo. Health board ni mamucokeria ngatho nundu wa muthenya wao uria mari naguo wa kiumia mahotire kuona 97,650 no ni marehoya kana makoria district iria itahotire kuhingia balances na ni waya Kabara A 500, Ndathine A 1,050, Ndathine B 1,500, Kabara B 700, Kaboi Hill 2,000, ria Githu 1,000. Deacons maigua na other members ici ti mbeca nyingi cia gutinda andu makigucaniria to twiroka 3,700. Koguo after kaya githomo andu ni macokanirire niguo mahote kuhingia balances ciao. Nake Mr and Mrs Gitahi ni matwitira uhiki wa mwana wao na niwe Aran Karoki Gitahi na mena cai ithe family ya John Gitahi Karoki tuna kikeno tugugwita saini wa kuhariria uhiki wa mwana witu Aran Karoki uria ugakorwo gwitu mucii ria Githu village mweri 22 wa 10 thaa 8, that is 2 pm. Uhiki ni wa mweri 12 mweri wa 11 2022 kanitha-ini wa PCA Rioki. Uka gwaku na mahoya na kiheo giaku ni kirathimo. Niguita ithe wa Nyambura niguo nake amwitire officially. Twarikia ni tugwita ithe wa Nyambura kaida gaku. ndamugeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa mwathani witu Jesu Kristo. Murega ringi ona ndi mwega, Ngai ni amenyereire ni anjikite wega kuma riria twari hana inyue kiumia. Nderwo njuke nyongerere ndarigwo athomire nguongerera ki niguo ngumuragia no ndi na gikeno ngitira inyuothe aria tuthomaga nao, aria tutindaga nao, aria tuikaranagia, aria tuteithanagia thini wa gikeno kiu kia mwana witu Alan Karoki wa Gitahi. Uhoro ucio wa kugia nionete muiritu angenda mathondeke mucii nake. Uhiki uguo mwerwo ugakorwo mweri 12 mweri wa Novemba. Kadi ni nyandike no hari confusion tondu ni aretana na ni ndireka atia ndiretana riu ndeciria nie njitane ndimwitire mwinyuothe hamwe kijumla kuri ukuona kadi kuri utakuona no inyuothe ndamwitira kana wina kadi kana nduri na ki nduri na kadi muke ndamwita na nitugukorwo na uhoro ucio wa gukena hamwe na nitukuigua wega tumuonete. Ugikorwo wina undu andu aria muthomaga nao umage nihokaga wega andu aria angi othe no moke no ti aria muthomaga nao ungimaga gikeno giaku gitigikorwo gikigana. Koguo muthenya wa Juma mweri 22 tugakorwo na cai wa kuhariria na ni mwakirwo ringi ni haria Riuki PCA mweri 12 na twarikia Riuki PCA nitukauma hanini tuthie o BTL
riu hau niho tukarira mucere na inyuothe ni mwarikwa ni ndamwita uri utari mwite kana uri utari mwite amenye uri utanyitite kandi kana marua ni ndamwita oke tukenanire hamwe. Thank you muno ni guka kwanyu ndamuhenge thank you icio kana ngatho icio to ni njui ni mugoka icio ni thank you iria ciragwo ni cia ki in what in advance to ni njui ni mugoka. Asante sana mugiuka oringi nyina Nyambura rugama ndurona uria nyina Nyambura akenete asante sana mwathani agocwo. Ni wega turi o hau twina mugeni utanarugama hindi ria ageni moririo marugame na hindi ria oririo igire mwana imatoro munyiha ndukirugame munyiha no akambara B ni kwa baria kwa Kimemia ucio niwe last born wa kuu na tondu ni areciria uka wikaria muci wa mamu wao utie wikara oro uguo riu ni arithoma na ithue munyiha karibu mutikimwa mukire. Thank you muno nyina itho wa Nyambura na nyina wa Nyambura ni gutwitira mucere tutiiriga riu kahinda gaka ni ka Mr. Kabira. Agocwo mwathani agocwo ni hinda ya kurutira mwathani witu gicunjĩ gĩa 10 gicunjĩ gĩa 10 ukai turutire mwathani gicunjĩ gĩa 10 10%. Kai nigetha tuhingie watho uria twathitwo ni mwathani witu mutumbi uria utumaga ono ihinda riri ukorwo wi kanitha-ini aria meikitie pay bill-ini onao no tukumoria tukorwo twi ngwataniro kanitha rugamai nigetha tuhoere 10%. Mwathani ni tuka mbere yaku twinyihitie makiria tugiathikira uria twathite ati utuheaga igana kwa igana no gatwatha tukeheria gicunjĩ gĩa 10 kiria kiagĩrĩirwe gukorwo gikiruta wĩra waku. Rathima ndungata ici ciaku ci mbere yaku iria mwathani ciaririkana ũhoro ũcio. Arĩa mariganĩirwo mwathani no tũkũhoya ũmahutie ngoro-inĩ ciao na nĩgetha mamenye indo ciothe cia gũkũ thĩ nĩ ciaku no twĩtagio nyinyi. Mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ ũtũtongie mĩciĩ-inĩ itũ ũtũtongie mawĩra-inĩ maitũ na nĩgetha tũkahota gũkũrutĩra nyingĩ ici. Mwathani cirathime cieheranĩrie na iria ingĩ ũtũhete mwathani na nĩgetha irute wĩra waku nĩgetha ngumo yaku ĩmĩkane thĩinĩ wa thĩ yothe. Twakũhoya mwathani gwĩtĩkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 na nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũrathima
na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Deacons, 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 nĩ ũndũ wa mũhothi wa ndũire. Deacons, hiũha. Hiũha. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩtũmũcokerie ngatho o mũno mũno ma. Mwathani, no tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ twĩrĩte tũtigoke nyũmba yaku moko matheri. Rathima moko mothe marĩa matambũrũkio thĩinĩ wa ikabo ici nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Arĩa Mwathani mateima thiĩ na mbere kũmatongia na nĩgetha mũthenya ũngĩ matikanoke moko matheri. Twakũhoya Mwathani icio cirathime na ũrathime andũ othe nĩgetha tukaruta nyingĩ cia gũtwara wĩra waku na mbere. Twerekereria harĩwe na tũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa Mwathani mũhonokia witũ, amen. Nĩ wega, narĩo ihinda rĩrĩ tũkũrĩa no ũhoro wa gũthomerwo mathomo maitũ merĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Mathayo 20, Mathayo 20 kwanjĩrĩria 1 nginya 14. Matthew chapter 20 from verse 1 to 14.
tondũ rĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ mwene mũciĩ ũrĩa woimagarire rũcinĩ tene akandĩke andũ a wĩra makarĩme mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Na rĩrĩa arĩkanĩire na andũ acio a wĩra o mũthenya, akĩmarekia mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Agĩcoka akiumagara ta thaa 3, akĩona andũ angĩ marũngiĩ kĩng'ang'a-inĩ matarĩ na wĩra. O nao akĩmera, ona inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ, na nĩndĩrĩmũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nao magĩthiĩ kuo. Agĩcoka akiumagara rĩngĩ ta thaa 6, na ta thaa 9 agĩka o ta ũguo. Agĩcoka akiumagara ta thaa 11, akĩona andũ angĩ marũngiĩ, akĩmoria, nĩkĩĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũngiĩ haha mũthenya wothe mũtarĩ na wĩra mũkũruta? Nao makĩmũcokeria, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire. Agĩkĩmera, ona inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ. Na gwakinya hwaĩ-inĩ, mwene mũgũnda akĩĩra mũnene wa andũ a wĩra atĩrĩ, ĩta andũ a wĩra ũmahe mũcara wao, na wambĩrĩrie na arĩa a thutha kinya arĩa a mbere. Nao arĩa mandĩkirwo thaa 11 moka kũrĩ we, makĩheo o mũndũ ciringi. Nao arĩa a mbere moka, makĩgereria atĩ nĩmekũmakĩria, no rĩrĩ acio o nao makĩheo o mũndũ ciringi. Na marĩkia kũheo, makĩng'ong'orera mwene mũciĩ, makĩmwĩra atĩrĩ, acio a thutha marutire wĩra o thaa 1, na wamaiganania na ithuĩ tũtindire twĩna mĩnoga na tũgĩcinwo nĩ ũrugarĩ wa riũa. Nake agĩcokia ũhoro akĩĩra ũmwe wao, mũrata wakwa, ndinagwĩka ũũru. Githĩ tũtirĩkanĩire atĩ ũgwate ciringi? Oya o kĩrĩa gĩaku wĩthiĩre. Nĩ kwenda ndenda kũhe ũcio wa thutha o tawe. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Amen. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Aroma 12. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Aroma 12 kuma hau mũhari wa 1. Namba cia karatathi nĩ 1287 1287. Aroma 12 kuma hau kamũhari ka 1. Kei tũtwarane. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, na nĩrĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, na mũno marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirwo nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua,
no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu-rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo na ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe ũrĩa tũgwataine na Kristo. Tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩirwo-rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheane kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩerutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩerutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtaana. Ũrĩa wathanaga nĩathanage na kĩyo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekage maũndũ make ma tha o akenete. Mwathani arathime kiugo gĩake. Mũthomi nĩ Mercy Muthoni. Rwĩmbo rwa kiugo nĩ 249 na 91 191 rũrĩa rũkũrũ na 249. Tũcoke kũhoya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tuoka mbere-inĩ yaku mahinda-inĩ maya Mwathani,
nĩ tũgũgũcokeria ngatho nyingĩ ma Jehova Ngai. Ithuĩ wĩtĩkĩrire tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru, Mwathani mwega, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kwendete tũigue kiugo gĩaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa mũthingu. Baba mwega, nĩ twerehe mbere-inĩ yaku Ngai, nĩ kũnyiha tũkũnyiha mũno Mwathani, tũgagũthaitha atĩ ũtuĩke wa gũtheria ngoro citũ Jehova Ngai. Mahinda-inĩ maya tũrorete kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai, na nĩgetha kĩgĩe na handũ ha gũikara thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Rĩu Ngai mwega, amwe nĩ tũkire twĩna ngoro igũthĩnĩka Mwathani. Baba mwega, ũtwĩraga atĩ we nĩwe ũheanaga thayũ. Baba mwega, nĩ ndahoya thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai mahinda-inĩ maya Mwathani. Atĩ Ngai mwega, nĩ tũkire twĩna ngoro cigũtitikania Jehova Ngai. Baba mwega, ũtwĩrĩte atĩ tũke kũrĩ we na nĩ ũrĩtwaũraga Mwathani. Gĩũke rĩu Jehova Ngai, ũtwĩke wega awa mũthingu. Atĩ Ngai mwega, ithuĩ ti ithuĩ tũkuma ũrĩa tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai. Atĩ ithuĩ nĩ tũriuma tũrĩ andũ arathime nĩwe Ngai. Rĩu niĩ ona nĩ Mwathani, nĩ ndatigwo ndũgamĩte Jehova Ngai. Ti kũhĩga njũhĩgĩte Mwathani, ona ti atĩ nĩ ũrĩa ngũkenetie Mwathani. No ĩndĩ Jehova Ngai nĩ wonire atĩ niĩ nĩ niĩ ngũkinya ndũmĩrĩri yaku gwĩ ciana ciaku Jehova Ngai. Nĩ ndagũthaitha Mwathani, ndagwĩta atĩ ũtuĩke wa kũndongoria Baba mwega. Nĩ ndahoya Ngai atĩ Shaitani ndakagerie kũingĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa Mwathani, ona gwata meciria-inĩ makwa Mwathani. Ndakũmithia mĩheho yake yothe Jehova Ngai mahinda-inĩ maya Mwathani, ndorete gũkinya ndũmĩrĩri yaku kwĩ ndungata ciaku Jehova Ngai. Gĩũke rĩu Ngai mwega, ũnjĩke wega, ũhũthĩre o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani mwega. Ndetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani, ona twetiganĩria moko-inĩ maku macio matheru Mwathani. Ũke ũtuĩke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo ũcio Jesũ, Baba mwega, twahoya ona twagwĩtĩkia. Amen. Ĩ Mwathani agocwo. Njuge ha marĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Mbũi wa Mwangi, na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Atĩ ti kwagĩrĩra ona ti maũndũ mega njĩkĩire Ngai, no tha ciake tu, ona wendo wake mũnene ma, atĩ nĩguo tũmĩte ngorwo ndĩ mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩrehe ndũmĩrĩri yake mahinda-inĩ maya. Ngakiuga nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ tiga nĩwe ingĩrĩ kĩara-inĩ ngĩrĩa gĩko. Mwathani agocwo. Njuge nĩ twathomerwo wega nĩ athomi arĩa matũthomera mathoma marĩ merĩ. Ngai nĩ amateithia gũthoma, nĩ tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩritũ mũno, no nĩ mathoma mathoma maya wega mũno. Na ithoma rĩa mbere nĩ twarĩ ona thĩinĩ wa Mathayo 20, na twerwo atĩ nĩ kwarĩ mũndũ, na mũndũ ũyũ nĩ aheanaga wĩra thĩinĩ wa mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Kiugo gĩatwĩra atĩ nĩ imagaraga thĩinĩ wa matũũra, na thĩinĩ wa matũũra macio rĩ, atĩ nĩ athiaga agakora andũ matarĩ na mawĩra, na nĩ ameragĩra mathiĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wake, na agatuĩka wa kũmahe mawĩra. Kiugo gĩgagĩtwĩra atĩ mahinda-inĩ marĩa amaheire mawĩra rĩ, atĩ oho no meranĩire ũhoro wa mũcara, na mũcara twerwo atĩ nĩ ciringi. Na hĩndĩ ĩrĩa marutire wĩra rĩ, nĩ gwagĩkinyire hĩndĩ ya gũkĩrĩhwo mũcara, na twerwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩhirwo rĩ, atĩ no kwagĩire angĩ mekũng'ong'ora. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, atĩ hihi rĩ, mũheani ũyũ wa wĩra rĩ, hihi angĩkorwo arĩ ũ mũthenya wa ũmũthĩ, onake mũheo ũyũ wa wĩra rĩ, nĩ kwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo arĩ ũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega njuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomaga verse ĩno, Ngai nĩ aranjĩrire atĩ we nĩwe mũheani wa wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ithuĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ arahe wĩra ũrĩa ekwenda tũmũtungatĩre. Na nĩ ndĩrakirire ndĩrona arĩ Ngai ũrarĩ na wĩna wendo mũingĩ mũno, nĩ tondũ atĩ ndararora mathaa. Tondũ twerwo atĩ mũheani ũyũ wa wĩra nĩ oimagarire, akiumagara thaa 3, agĩkora andũ akĩmaira maingĩre thĩinĩ wa mũgũnda wake.
noguo na ithuĩ Ngai noguo areka, atĩ nĩ aroimagara o mathaa marĩ imagara, ndarenda kũmenya nĩ thaa cigana, atĩ agathiĩ thĩinĩ wa matũũra marĩa tũikaraga, atĩ agatũkora, agakora tũtirĩ na mawĩra, atĩ na agetĩkĩra gũtũhe mawĩra. Nĩ ndĩrakirire ndĩreyũria atĩrĩrĩ, hihi korwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ-rĩ, kana no ithuĩ-rĩ, tondũ nĩ tũkĩheanaga mawĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kana mĩgũnda-inĩ itũ-rĩ, nĩ ndĩrakirire ndĩreyũria, hihi no wĩtĩkĩre mũndũ aingĩre gwaku thaa 3 cia rũcinĩ, ona kana thaa 6 icio twerwo, kana thaa 9 icio twerwo, kana thaa 11 icio twerwo? Ndĩrakirire ndĩrona gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra, ona ndĩrakira ndĩrona atĩ angĩ mũndũ nĩ athiaga akuĩte mwana, no kerwo atĩ niĩ ndũkũruta wĩra gwakwa wĩna mwana. No ndĩrenda muone Ngai ũyũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ nĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ thĩinĩ wake, atĩ ona ndararora wĩyũ, ona ndarenda kũmenya wĩyũ, ona ndararora atĩ wĩ kabira ĩrĩkũ, ona ndararora mbia iria wĩnacio, ona ndararora ũrĩa wĩhumbĩte, no atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arakũhe wĩra, agakũiguĩra tha tu, agakwĩra ingĩra thĩinĩ wa mũgũnda wakwa. Atĩ oho agatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ onake ena mũcara igũrũ rĩgiĩ wĩra ũrĩa tũkũmũrutĩra, na agatwĩrĩra onake atĩrĩrĩ, atĩ mũcara wake nĩ ciringi. Hihi no tũkire twĩcirie ũhoro wa ciringi ĩno tũhũthagĩra mũthenya wa ũmũthĩ? Angĩ rĩngĩ makire nĩ kũira, warora atĩ ciringi mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ kĩndũ ĩngĩgũra. No nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, mũcara wa Mwathani nĩ ciringi. No nĩ anjĩrĩire atĩ njũke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ciringi ĩno yake-rĩ, atĩ ti ciringi oro ũguo, atĩ ti ciringi ta ĩrĩa tũhũthagĩra gũkũ thĩ, atĩ nĩ ciringi ĩna value. Nĩ ndĩrakirire ndĩreyũria atĩrĩrĩ, hihi-rĩ, mũcara ũyũ-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũcara ũyũ wake-rĩ, atĩ nĩ irathimo iria atũrathimaga nacio. Hihi no nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ, hihi kana ndĩmũrie inyuĩ acirika a Kambũi, hihi-rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, no mwĩĩte andũ arathime? No kũrĩ andũ maingagĩra na mũrango ũrĩa, mũndũ akaingĩra, no ndaremenya. Koguo hihi ona ndaramenya atĩ Ngai nĩ amũrathimĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, atĩ Ngai aratwĩra mũcara wake-rĩ, atĩ tũtare irathimo iria atũrathimĩte nacio. Hihi nĩ tũrakomire hwaĩ, na Ngai nĩ atwarahũrire, atũhe mĩhũmũ ya muoyo. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũrona nĩ kawaida gũkorwo tũkĩarahũrwo na gũkorwo twĩ haha mahinda-inĩ maya. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ to mũhaka, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ingĩ marakomire no matinarahũka. Hihi we-rĩ, nĩ atĩ ũrekĩire Ngai waku nĩguo tu akirĩrĩrie gũkuonia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ena ũtungata arenda kuma kũrĩ we, atĩ nĩ warahũrirwo wĩna bamĩrĩ yaku. Na twakira tũkamenya atĩ nĩ aingĩ mũno nĩ mokĩrire no matinacokanĩrĩra rũcinĩ ũrĩa marakomire me hamwe na bamĩrĩ. Angĩ rĩngĩ nĩ marĩkirie kuma thĩ ĩno, angĩ rĩngĩ mokĩrire mena mathĩna ma mĩĩrĩ, no we wĩ haha-rĩ, atĩ Ngai nĩ agũtigĩirie, atĩ nĩ ũgĩũkĩrire. Na wokĩra-rĩ, atĩ Ngai nĩ akũheire kĩndũ gĩa kũnyua rũcinĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ we wĩ gĩikaro gĩkĩ, atĩ nĩ ũnyuire kĩndũ rũcinĩ, ona nĩ ũrĩire kĩndũ rũcinĩ. Nĩ ndĩrakiraga ngeciria ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ mahinda-inĩ maya, atĩ nĩ mahinda mena ng'aragu nyingĩ ma. No ithuĩ tũtingĩkira tũinye ũhoro wa ng'aragu. No arĩa mena ma-TV-rĩ, kana marĩndio kũu mĩciĩ-inĩ itũ-rĩ, no tũreyonera ng'aragu ĩrĩa ĩ bũrũri. No ithuĩ Ngai nĩ akirire, nona atĩ we ndũkuma nyũmba ĩyo ũtarĩ kĩndũ ũnyuĩte kana kĩndũ ũrĩte, atĩ nĩ agĩkirire ũguo na agĩkũhe kĩndũ ũkũrĩa na wanyua. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũkirire wona no mũhaka ũngĩrĩire na ũnyue, atĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ to mũhaka ũngĩrĩire na ũnyue, nĩ tondũ onacio matanona kĩndũ mekũrĩa kana manyue-rĩ, nũĩ ti atĩ nĩ kwĩhia mekwĩhĩtie Ngai. No nawe ũngĩtuĩria-rĩ, ti atĩ wĩna ũndũ mũnene atĩ ũmwĩkĩire. In fact tũrĩ andũ aremi biũ, nĩ wega kuga ũguo, tondũ nĩ ũru kũhenania wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, atĩ tũrĩ andũ aremi na nĩ tũmũremeire. No agakira tu agakũiguĩra tha,
atĩ agagũkinya hau agakũhe kĩndũ kũrĩa no kũnyua, atĩ ũkoima hau ndonoka gũkũ wĩ njaga, atĩ Ngai nĩakũheire nguo cia kwĩhumba. Ngĩmũrora ũguo ndĩrona andũ very smart, no nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩũkiririe ũguo, atĩ wona no nginya ũngĩhumbire, atĩ nĩ wega ndĩmwĩre to mũhaka, no gĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ tũkiumire o hau, atĩ waima kũrĩa umire, atĩ na nĩũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Angĩ nĩ mokire na ngari, ona angĩ nĩ mokire na magũrũ, no nĩ atĩrĩrĩ, atĩ we ũkire wĩ magũrũ rĩ, atĩ Ngai nĩakũheire hinya, nawe ũkire na ngari rĩ, atĩ Ngai nĩambire akũhe ũgitĩri ũcio. Oho ngari ĩyo ndĩnoka ũguo ndĩkũnyua maĩ, atĩ kũnyua betũrũ, no nĩ atĩrĩrĩ, ndenda mũmenye thogora wa betũrũ mũthenya wa ũmũthĩ, nowe nĩakũheire betũrũ ĩyo nĩgetha ũke thĩinĩ wa nyũmba yake, atĩ ũmũtungate tu na ũmũgoce. No nĩ ũroya ũndũ ũcio oro ũguo, ndoka kũmwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ to mũhaka, atĩ nĩ wega woe ihinda rĩrĩ, kamweke gaka Ngai akũheire gũka thĩinĩ wa nyũmba yake, atĩ ũmwĩre nĩ wega. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũyũ rĩ, nĩ ndĩrakirire na ndĩrona atĩ Ngai nĩatũmbire na agĩtũmba na mũhiano wake, na ithuĩ ta andũ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ aheire meciria marĩa manene mũno, no atũheire nĩkĩ? No ũkire ũguo korwo ndũrĩ wamenya kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũhe meciria macio, no nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ena ũtungata ũrĩa arenda ũmũtungate mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Ngai akoragwo kũndũ guothe, thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga, thĩinĩ wa matũũra marĩa tũikaraga, thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa tũrĩ ũyũ wa Kenya, ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩanjĩrĩire njũke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ nĩarenda mũmũtungatĩre. Hihi no ngire ndĩmwĩte ndungata, no no ũkorwo ũikarĩte hau, no ndũĩ wĩra wa ndungata rĩ, wĩra wa ndungata nĩ kĩ? Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩarenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ wĩra wa ndungata rĩ, wĩra wa ndungata nĩ gũtungata. Kwa ũndũ ũcio rĩ, atĩ ũmũthĩ Ngai nĩarenda mũtuĩke ndungata ciake, atĩ Ngai nĩakirĩte agatũhe mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga. Hihi rĩ, no ũkire wone atĩ no mũhaka angĩakũheire mũciĩ ũcio, no nĩ atĩrĩrĩ, atĩ to mũhaka, agakirĩrĩria gũtuonia wendo wake, atĩ agakũhe mũthuri, agakũhe mũtumia, on top agakũhe ciana. Hihi nĩ mũĩ nĩ andũ aigana mararĩra nĩ kwaga athuri, ona angĩ makarĩra nĩ kwaga atumia, ona angĩ makarĩra nĩ kwaga ciana, no we mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩagwĩkĩire macio mothe. Hihi rĩ, agwĩkĩire macio mothe nĩkĩ? Atĩ ti ũrĩa wĩ mwega na ti ũrĩa ũmwĩkĩte maũndũ mega, no nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩarenda ũmũtungatĩre. Ngai agatũhe mĩciĩ ĩrĩa ĩkinyaga hĩndĩ ĩmwe ĩkarũra, ĩgathũka, no nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩarenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩakũheire mũthuri, na rĩngĩ ona nĩwatũraga ũhoya mũthuri na nĩakũheire, no akũhe mũthuri ũcio rĩ, hihi nĩwatuire ũndũ ũcio oro ũguo, waũire o ũguo, no mũhaka ũngĩaheirwo mũthuri, no nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akũheire mũthuri ũcio, kana Ngai akũheire mũtumia ũcio, kana Ngai akũheire mwana ũcio, tondũ ena ũtungata ũrĩa arenda ũtungatĩre andũ arĩkũ? Andũ acio. Atĩ hihi we nĩwe waheirwo mũthuri ũrĩa ũnyuaga njohi thĩinĩ wa itũũra rĩanyu, gũtitukaga, no nginya arĩnyua. We nĩwe waheirwo mũthuri ũrĩa mũrũi mũno thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩanyu, no nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai arakwĩra atĩ ũtungata wake rĩ, wake ũrĩa arenda ũrute rĩ, wĩ kwĩ mũthuri ũcio, atĩ ndũgakinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũkua ngoro, ndũgakinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya kũmena mũthuri ũcio, atĩ ona nĩ hĩndĩ ya kũmwenda makĩria, atĩ we nĩwaheirwo mũtumia, atĩ mũtumia ũcio nĩ we mũtumia wa kĩmbĩmbĩ thĩinĩ wa itũũra rĩanyu, atĩ nĩ ihinda rĩega ũkire ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, atĩ ũcio nĩwe mũtumia ũrĩa Ngai akũheire, wĩgocithagie nake o ũrĩa hiana, atĩ ũcio nĩwe aheire, tondũ nĩakirĩte na akona atĩ we ũtungata wake no awone thĩinĩ waku. Hihi rĩ, nĩ wĩrutĩire gũtungatĩra Ngai, atĩ maĩ nĩ marũraga, makarũra makaga mũcamo, no nĩ atĩrĩrĩ,
atĩ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, atĩ nĩ aratwĩrĩra atĩ we nĩ agarũraga maĩ makagĩa mũcamo. Mũciĩ ũcio waku ũritũhĩte atĩ kwĩna thiri, na thiri nĩ kĩ? Thiri nĩ mahoya. Atĩ tuĩka mũndũ ũrĩhoyaga Ngai, nĩ tondũ Ngai atwĩraga atĩ gwake gũtirĩ dustbin. Atĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ ĩkĩaga agathiĩ ribu kana agathiĩ off, na ndaritayaga atĩ atũraga ekuo. Nĩ Ngai ũtũraga arĩ muoyo. Atĩ ona rĩu ũragerera macio ũragerera, atĩ Ngai no arakuona na nĩ aramona. Atĩ na nowe ũgũka gũkũninĩra thutha wa kũmũtungatĩra na thutha wa gũkirĩrĩria, ũgakira ũkamenya atĩ ũhoya Ngai wĩ muoyo. Atĩ bamĩrĩ ĩgagĩkira yũĩ atĩ gũtirĩ kũngĩ kwĩna rĩũrĩro tiga o nyũmba-inĩ ya Ngai. Atĩ ona mwathĩnĩka atĩa thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, nĩ mũkiraga na mũkamenya atĩ mũthenya ũmwe Ngai no arĩũka, Ngai no arĩmũcerera. Atĩ mũgakĩũma tu na kwĩrirĩria Ngai ũyũ, mũgakĩũma tu na gũtungatĩra Ngai ũyũ, mũgakira mũgakamenya atĩ nĩ amũheire ũtungata thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Tona no wega njĩre ayuthi arĩa megũkũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona inyuĩ nĩ mũra play part thĩinĩ wa mũciĩ ũcio Ngai amũhete. Atĩ ona inyuĩ mwĩna ũtungata ũrĩa Ngai amũhete. Atĩ rĩrĩa mwathĩkĩra Ngai, mwathĩkĩra aciari anyu, atĩ ũcio nĩ ũmwe wa ũtungata ũrĩa Ngai amũhete. Atĩ rĩrĩa mwamwathĩkĩra, atĩ ona inyuĩ Ngai no arĩmuonekanagĩra, nĩ arĩgĩaga na ihinda rĩa kũmũrathima. Nĩ wega njuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakirĩrĩria, rĩmwe nĩ tuonagwo ta tũrĩ akĩĩgu mũno. Rĩngĩ nĩ your neighbors kana arĩa mũikaranagia thĩinĩ wa matũũra, ona rĩngĩ arĩa twĩnao kanitha-inĩ, magakiraga ona ũkaigua angĩ magĩkwĩra niĩ ndingĩĩka ũguo, niĩ ndingĩikara kũndũ ta kũu. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aratwĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũtungata akũhete thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na atĩ thutha wa macio mothe rĩ, atĩ ena mũcara, na mũcara nĩ ciringi. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa gũtungata ũguo wothe rĩ, na Ngai akũrĩhe mũcara rĩ, na mũmenye Ngai ndoragia mũndũ agĩũka gũkũrathima. Nĩwe wĩrehage agagĩkũrathima, atĩ no kũrĩngĩa arĩa marĩ ng'ong'ora. No ona mang'ong'ora rĩ, nĩ ũkiraga na ũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Atĩ niĩ ndiramaka nĩ kwaria kwanyu, nĩ mũkwaria na nĩ gũgũtuka. No niĩ rĩ, ũtungata wa Ngai no nginya gwĩka atĩa? Ngũtungata, nĩ tondũ nĩ anjĩrĩire mũcara. Tũgathiĩ matũũra-inĩ marĩa tũikaraga, hihi nĩ ũrĩ wakira ũkeyũria waimire ũkũrĩa waimire ũgĩũka kũu nĩkĩ? Angĩ nĩ moimire ũkũrĩa moimire magĩũka kũhika itũũra rĩrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Onawe nĩ woimire kuga ũgĩthiĩ kũgũrana kũrĩa wathire kũgũrana, kũrĩa Ngai akũheire mũtumia. Onawe mwana ũciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, atĩ nĩ waciarirwo kũu. Hihi nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ gĩatũmire Ngai akũrehe thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, thĩinĩ wa itũũra rĩu? Atĩ nĩ wega ndĩmwĩre atĩ Ngai ena ũtungata ũrĩa arenda ũkorwo ũgĩtungata thĩinĩ wa itũũra rĩu. Rĩngĩ itũũra rĩu rĩna ciana ciendaga gũtaarwo, no ndũrĩ wamenya we Ngai nĩwe atũmire thĩinĩ wa itũũra rĩu ũthiĩ ũgataare ciana icio. Atĩ rĩngĩ itũũra rĩu kwĩna mĩciĩ itũũra yenyarirĩkaga, we nĩwe Ngai atũmire thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, atĩ ũtuĩkage nĩwe ũrĩhoyagĩra itũũra rĩu. Atĩ nĩ wega tũmenye atĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu Ngai agũtwarĩte rĩ, atĩ ena ũtungata ũrĩa arenda ũmũtungatĩre. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩa mũcara nĩ rĩrĩkinya, no no kũrĩ marĩ ng'ong'ora. Atĩ nĩ wega mũtuĩke andũ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, mũtungatĩre o Ngai ũyũ o ũyũ tu wiki, mũtegwĩciria na mũtekũrora na thutha, mũrore na mbere, mũtungatĩre Ngai ũtũũraga muoyo. Atĩ tũkaheo motungata thĩinĩ wa kanitha witũ. Ndĩrenda muone ũrĩa tũremaga, tondũ rĩu nĩ ithuĩ tũreyona. Ndĩmwĩrire tũrĩ andũ aremi. Nyona atĩ arĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ atarũgamaga harĩa. Na nyambe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai athura ũmwe, tondũ tũrĩ ona ikundi, twĩna ikundi cia men fellowship, twĩna ikundi ta cia Sunday school aya mekũrũgamĩte haha, twĩna ikundi cia women's guild. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ o gĩkundi nĩ kĩhetwo mũtongoria, na kĩaheo mũtongoria rĩ, atĩ tũgatuĩka andũ mekũrema. Tũtingĩthurwo ithuothe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega njuge ũguo,
atĩ nĩ wega tũkamenya ũcio ũthurĩtwo rĩ, Ngai nĩwe endaga atũkinyĩrie ũrĩa arenda. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twakirire tũkiuga gĩkundi kĩa Women's Guild atĩ nĩ gĩa chairlady, atĩ tũkĩrwo gĩkundi kĩa Men Fellowship nĩ gĩa chairman. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũmenye wĩra wake nĩ ekũruta. O akĩmenyaga nĩ mũrarema, no akamenya tiwe mũraremera, atĩ mũraremera Ngai wanyu. Na ihinda nĩ rĩrĩkinya na nĩ arĩheo mũcara. Hihi werĩ ũkaheo kĩ? Atĩ nĩ megũtungata na nĩ tũgũtungata. Na nĩ gũgũkinya hĩndĩ na Ngai nĩ egũtũhe mũcara. No nĩ atĩrĩrĩ, no kũrĩ marĩ ng'ong'ora atĩ to nĩ marenda nao mathurwo. Atĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩ rĩ, ũcio wĩ hau rĩ, nĩwe wĩho ndagĩka ĩno, nĩwe Ngai athurĩte. Atĩ tũtuĩke andũ megwathĩka, tũtuĩke andũ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ kwarĩ na itũũra rĩmwe, na ngwĩciria itũũra rĩu nĩ rĩrĩ ritũ rĩa Kambui. Na thĩinĩ wa itũũra rĩu nĩ kwarĩ andũ arĩa magĩikaraga kũu. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ kwagĩire mũthuri ũgũka gũcera thĩinĩ wa itũũra rĩu. Na mahinda marĩa agĩcerire rĩ, nĩ agĩkorire andũ maikaraga menjaga. Na nĩ amakire mũno na akĩgegio mũno nĩ gũkora andũ menjaga. Na nĩ akĩmerĩra atĩrĩrĩ, atĩ no nyende mũrĩcera itũũra rĩakwa, na hĩndĩ ĩrĩa mũgũcera rĩ, niĩ nĩ ngwĩrutĩra na nĩ ngũmũhumba nguo. Andũ a Kambui nĩ athĩki, nĩ makĩoire ikinya na magĩthiĩ gũcera thĩinĩ wa itũũra rĩu. Na mahinda marĩa magĩcerire rĩ, mũthenya wa mbere rĩ, nĩ wahumbanirwo t-shirt kũrĩ arũme, na atumia nĩ makĩheirwo blouses. Mũthenya wa kerĩ rĩ, arũme nĩ makĩheirwo mĩbuto, na atumia makĩhumbwo skirts. Mũthenya wa gatatũ rĩ, nĩ gwakĩheanirwo iratũ, atĩ o mũthenya rĩ, he kĩrĩa andũ acio mahumbagwo. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ti andũ othe makĩhotire gũkorwo makĩ-attend thikũ icio ciothe. No kũrĩ arĩa athĩki atĩ nĩ mahotire kũ-attend thikũ icio ciothe. Rĩu ndĩrakĩona wone arĩa makĩ-attendire thikũ icio ciothe, atĩ marĩ andũ ahumbe thuti. No werĩ, ũhumbĩtwo nguo manuthu. Atĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, atĩ Ngai nĩ okĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Kambui. Atĩ nĩ akorete twĩ njaga ya kĩroho. No mũthĩ nĩ aratwĩrĩra atĩ tũmũkuhĩrĩrie, atĩ nĩ tũmweheragĩra. No kũrĩ we rĩ, nĩkuo kuma maũndũ marĩa mega. Atĩ mĩaraho mĩega rĩ, nĩ aratũthaitha atĩ tũtuĩke andũ kũmũkuhĩrĩria, na nĩ egũtũhumba maũndũ mega. Atĩ ithuĩ tũkaga tũrĩ andũ megũthĩnĩka ngoro thĩinĩ wa nyũmba yake, atĩ tũkaremwo nĩ kũmũtungatĩra, atĩ nĩ egũtũhumba thayũ. Atĩ ithuĩ tũkaga tondũ angĩ tũkaga twĩrigĩtwo, atĩ nĩ egũtuonekanĩra. Angĩ tũgoka tũtitikanĩtie, ona rĩngĩ angĩ haha ona matiraigua kiugo thaa ici, nĩ ũrĩa matitikanĩtie. Atĩ Mwathani Jesũ aratwĩrĩra, ũkai kũrĩ niĩ na nĩ ngũmwaũra macio mothe mũtitikĩte. Nĩ twathomerwo ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa twathomerwo kuma Aroma 12. Twakĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamwĩkĩra maũndũ manene na ma ũtugi, atĩ twĩtĩkĩre tu, tũrute mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona. Na to igongona tu, twerwo atĩ igongona rĩngĩtĩkĩrĩka kwĩ Ngai na igongona itheru. Atĩ kuona ithuĩ nĩ ithuĩ erũhĩirie meciria maitũ, atĩ tũgatiga gwĩciria ta andũ a gũkũ thĩ. Atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũhĩgĩrĩire thĩinĩ wa wĩra wake. Atĩ nĩ aragĩtũthaitha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ nĩ tũnyuĩte iria rĩa kĩroho, ithuĩ tũtirĩ andũ mena wana wa kĩroho rĩu. Atĩ agagĩtũthaitha, atĩ twĩtĩkĩre tũtuĩke andũ mekũmũtungatĩra. Oho tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ erũhĩirie o ũmwe witũ wĩtĩkio. Hĩndĩ ĩrĩa ndathoma kiugo gĩkĩ rĩ, ndĩreciria ũhoro ũcio wa wĩtĩkio rĩ, nĩ ndĩronire kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga tũgũithie wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo. Nĩ ndĩraririkanire mũthenya ũmwe
Atĩ mũthuri wakwa nĩ anjĩrire rĩu rĩ, atĩ niĩ no nyende ngathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai, niĩ ngamũgocagĩra kũu. Na rĩu nyina wa Kevin rĩ, atĩ nĩ ngwenda tũgathiaga kũinĩra Ngai, tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ manene na ma magegania. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gwagĩkinyire mũthenya ũmwe na agĩkĩnjĩra rĩu rĩ, Sunday rĩ, niĩ nĩ ngathiĩ kũina. Na akĩnjĩra tũkaina nawe. No reke ndĩmwĩre atĩ Saitani akoragwo arĩ wĩra-inĩ. Atĩ nĩ ndakirire ũguo ngĩmwĩra, na niĩ ndũkananjĩte. Na tondũ nĩ ũkaumĩra hau mbere, atĩ nĩ ũgetana njikarĩte kĩ? Njikarĩire itĩ-inĩ, no ndigokĩra. Ndĩrenda muone atĩ nĩ tũriganagĩrwo. Atĩ irathimo iria tuonaga rĩmwe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, atĩ nĩ igeragĩra kũrĩ atumia. Hihi mũthenya ũcio rĩ, to ũkorwo he kĩrathimo ndahingĩrĩirie, Ngai abangĩte gũka kũndathima nakĩo. To ũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ, ona wewe ũndũ ũkoragwo wĩrirĩirie gũka gwĩkĩra Ngai, no Saitani agakũheherera atĩ ũkaga gũka kũmũtungatĩra. Ũgathikĩrĩria mũgambo wa Saitani, ũkaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Atĩ Ngai nĩ akinyire hĩndĩ akĩnjerũhĩria wĩtĩkio. Na nĩkĩo ona ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩte haha, tondũ Ngai nĩ atharire. Akĩnjerũhĩria wĩtĩkio, akĩngarũra meciria makwa, ngĩtiga gwĩciria ta mũndũ wa thĩ. Ngĩmenya atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũrathime. Atĩ ndirĩ ho ndĩtigagĩre andũ. Nĩ tondũ mũndũ wa thĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ angĩkũhe. Atĩ onake nĩ mũhoi wa muoyo tani. Ngĩkĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Rĩu ona angĩnjĩra nĩ tũgũka kũina, hĩahĩaga ũguo. Na ngera Mwathani nĩwe, niĩ nĩwe ndathi kũinĩra, no ti mũndũ ndathi kũinĩra, na nĩ atũteithagia. Atĩ oho, tũkerwo atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mwĩrĩ wĩ ũmwe na wĩna ciĩga nyingĩ, na kĩĩga kĩngĩcaya rĩ, gĩcaithagia ciĩga ici ingĩ ciothe. Atĩ iniũrũ rĩngĩcaya rĩ, ũkoraga nĩ rĩacaithi ritho. Ona rĩrĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũgũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mwĩrĩ wothe nĩ ũratura. Atĩ ũguo noguo kanitha wa Kristo wohanĩtio nĩ ciĩga. Atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ciĩga thĩinĩ wa kanitha wa Kristo. Hihi nĩ ndĩrakirire ndĩreyũria atĩrĩrĩ, twĩ ciĩga na njĩra ĩrĩkũ? Atĩ twĩna tũkundi kenda thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Kambui. Na thĩinĩ wa tũkundi tũtũ rĩ, rĩmwe Jared nĩ arũgamaga harĩa, tũgakĩrwo na rĩu rĩ, kwĩna mbia irendekana. Rĩu ndenda muone gakundi kamwe nĩ garega kũrehe mbia mũthenya ũcio. Hihi rĩ, nĩ twacaithia kanitha wa Kristo. Atĩ tũkona ũmũthĩ andũ a Sunday school nĩ megwĩtĩtwo haha, no angĩ nĩ mekũregeire itĩ-inĩ. Nĩ nĩ kanitha wa Kristo tũracaithia. Atĩ ũmũthĩ nĩ gĩkundi kĩa education kĩratongoria. Njiguaga o makiuga matiganĩtie members. Ndaigua Elder Gĩtaũ akiuga atĩ no ende Sunday school yongererwo, arimũ maingĩhe. Na hihi we wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ wĩikarĩte ũguo, na ona ndũrĩ gĩkundi ona kĩmwe wĩnyitĩrĩire. Hihi rĩ, nĩ ũracaithia kanitha wa Kristo. Atĩ nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ mũmenye atĩ Ngai atũrehete haha na ũndũ ũmwe tu. Atĩ Ngai akũmbire tu na ũndũ ũmwe, atĩ ũmũtungatagĩre na ũmũtungatagĩre o we wiki. Atĩ nĩ wega ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmwathĩkĩra, tondũ nĩwe ũgũkinyĩtie haha ũrĩ, na nowe ũgũgũtwara ona hau hangĩ. Atĩ oho Ngai akamenya nĩ arenda tũmũtungatĩre, agagĩtũhe iheo, na agatwĩra atĩ ndatũhete kĩheo kĩmwe tu, atĩ o ũmwe witũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, atĩ atũhete iheo nyingĩ. Hihi no ũkire wĩyũrie rĩu rĩ, nĩ kũrĩ matemenyaga atĩ Ngai nĩ amahete iheo? Tondũ mũndũ oka kanitha-inĩ wa Ngai rĩ, atĩ ikaraga oro ũguo. Tondũ ona gũka gũkũ rĩ, ndanoka nĩ ũrĩa kwendete. Hihi nĩ kwagagire gwa gũthi, ona kana rĩngĩ eka mathabu, ona nĩ ekũmboeka kũu mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tũikaraga, ona oke tu. Rĩu ndĩrenda muone atĩ mũndũ ndoĩ kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete. Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, atĩ nĩ wega ũkũrane kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete, na ndakũhete oro ũguo. Nĩ tondũ angĩ nĩ tũheagwo iheo, tũgatuĩka a gũcikomera.
nĩ wega ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ akũheaga kĩheo, no na ndũrakĩhũthĩra rĩ atĩ nĩ agũtunyaga tondũ nĩ gĩake, agakĩhe ũcio ũngĩ wĩna wendo, ũcio ũngĩ ũrenda kũmũtungatĩra agakĩmũnengera. Rĩu we ũgũtũũra o hau wonaga andũ nĩ marathimirwo, ũgakira ũkeyũria atĩrĩrĩ, Mwathani nĩkĩ ndagwĩkire no ndũmenyaga nĩ wahĩtirie. Atĩ nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũmenye Ngai ena kĩheo kĩrĩa akũhete, atĩ akũhete ũmũtungatĩre, atĩ okorwo nĩ kĩa gũtarana atĩ nĩ wega wĩmenye atĩ no ũrũgame thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ ũtare ayuthi arĩa mekuo na mamenye ũhoro wa gũkuhĩrĩria Mwathani. Nĩ ngiraga na ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Elder Gitau, tondũ twĩragwo ũkanengera mũndũ ihũa hĩndĩ ĩrĩa kĩ, hĩndĩ ĩrĩa muoyo, na no wega kugaga nĩ thengio. Nĩ ngiraga hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo ndahika nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, na hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ elder wa gakundi ka ndathi-inĩ A, na nĩ ngiraga ngaririkana ngĩthiĩ thoko nĩ twatũnganaga nake na harĩa kĩanda. By then hĩndĩ ĩyo ndaritaĩte, arĩ o wĩra-inĩ ũrĩa arutaga, na twatũngana nake rĩ nĩ akiraga akanjĩra atĩrĩrĩ, tũgakĩamba tũgakĩgeithania, akanjĩra wa Kebini, na gatatũ rĩ, na gatatũ ndiakuonire, ngakĩmũhe ihoto, itekũmenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ Ngai heaga kĩ, ihoto, tondũ wĩra-inĩ wake nĩ araũruta ũrĩa Ngai amũhete, ũtungata ũrĩa Ngai amũhete nĩ araũruta, ngamũhe ihoto, ngakĩmũhe ihoto, tũgagĩtigana. No ndandigaga o ũguo atĩ nĩ atigaga ahe ciugo, twathiĩ gakundi-inĩ taguo agagĩtũhe ciugo, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ njuge no ngorwo ndĩ matirio yake mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ndũgamĩte haha, to rĩngĩ nĩ aheire mataro ngĩmaigua, ngakiuga atĩa atĩ ndiramuona ndarĩ haha, no nĩ wega mũmwĩre atĩrĩrĩ, na arĩa angĩ me gũkũ elders, ona ithuĩ acirika a Kambui, atĩ ũmũthĩ rĩ atĩ Ngai hena kĩheo kĩrĩa akũhete, atĩ ũmũrutithie wĩra, ũmũrutĩre wĩra, atĩ Elder Gitau erwo atĩ, na nĩ wega nĩ akinya, agĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, atĩ Elder Gitau Ngai nĩ agũtigĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ hihi rĩ no ũkire ũguo wĩyũrie agũtigĩirie kĩ, atĩ agũtigĩtie tondũ wĩna wĩra mũingĩ mũno ũtigĩtie thĩinĩ wa nyũmba yake, atĩ wĩna ũtungata ũtigĩtie wa gũtara ndungata ciake, atĩ nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ angĩ marĩrũgama haha ũguo ndũgamĩte, ona angĩ maruta mawĩra mangĩ, to wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, atĩ ũthiĩ na mbere, na nĩkĩo Ngai akũhete hinya, ndũrakũra ũtarĩ andũ. Na nĩ wega ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ akiuma nyũmba ĩno ya Ngai, atĩ wĩthaithanĩrĩre ũrie Ngai atĩrĩrĩ, nĩ kĩheo kĩrĩkũ ũhete, nawe Ngai ahete rĩ, ndũkĩambie gũkĩrutithia wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ Shilo nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ gĩtambũre mũno, nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ gĩtĩkĩrĩku mũno, atĩ andũ nĩ mathiaga kĩgongona-inĩ kĩu magathiĩ matitikanĩtie, atĩ Ngai akamaũra, atĩ magathiĩ marĩ andũ athĩnĩku ngoro, no Ngai akamahe thayũ, atĩ magathiĩ marĩ andũ megũthĩnio nĩ ciana ciao, no Ngai akamateithĩria ciana icio ciao, atĩ mĩciĩ yao magathiĩ kĩgongona-inĩ kĩu manyarirĩkĩte nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao, matiramenya nĩ atĩa, atĩ Ngai akamateithĩria mĩciĩ yao ĩkarũgama, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gĩkĩ kĩgongona gĩa Kambui, atĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩtheru mũno, nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩtĩkĩrĩku mũno, atĩ ona nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩtambũre mũno, atĩ we ũkire ũtitikanĩtie, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wega wĩrehe kĩgongona-inĩ, atĩ wĩthaithanĩrĩre kwĩ Ngai, na nĩ egũgwĩka maũndũ mega na maũtugi, nĩ egũkũninĩra mathĩna macio mothe ũkire ũkuanĩtie, na nĩ egũkwerũhĩria ũtũũro waku. Ngĩrĩkia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ mũreke tũtungatĩre Ngai, twĩkĩrĩre kĩo wĩra-inĩ wa Ngai, tũmũtungatĩre o we wiki. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Baba, o rĩngĩ nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Ngai,
nĩ ngatho tũragũcokeria Mwathani nĩ tondũ we ndũrĩ wanogio nĩ kũhoywo nĩ ndungata ciaku Mwathani. Nĩ mahinda mangĩ makinya Ngai atĩ Baba mwega nĩ watũtara, atĩ Ngai mwega nĩ watũthomithia Mwathani. Nĩ tũgũgũthaitha Ngai mwega atĩ ũtũteithie gwĩkĩrĩra kĩyo thĩinĩ wa wĩra waku Ngai, ũtũteithie gwĩkĩrĩra kĩyo thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete Jehova Ngai. Baba mwega makĩria ũtwĩkĩre wendo, ũtũhe hinya Ngai, na makĩria ũtũhe gwathĩkĩra mũgambo waku Ngai. Baba mwega twĩke wega rĩu Ngai mwega, reke tũtikoime nyũmba ĩno yaku o ũrĩa tũkire Jehova Ngai, no tume tũrĩ andũ arathime, twagĩtiganĩria harĩ we Ngai, tũkĩmenyaga atĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo ũcio Jesu, Baba mwega twahoya na twagwĩtĩkia. Amen. Thengio mũno wa Kevin nĩ tondũ nĩ ta gũtũthomithia watũthomithia, na ũrĩa ũtanaigua athiĩ agĩcokagĩra na kũu bara nĩ ekũmenya ũrĩa twathomithio. Rĩu kahinda gaka nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa kũrĩkia. Charity nĩ aranjũria atĩrĩrĩ, kana he mũndũ ũkwenda kũneana ngoro yake kũrĩ Mwathani. No niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, wathiĩ na kũu bara-rĩ, thĩ ndũgwĩthugunda. No ũrĩa ũrenda kũrũgama thaa ici oke haha. Nĩ kũrĩ? Na ũrĩa ũkwenda kũnyitĩrĩrwo oe guoko igũrũ tũmũrehe haha. Kũroneka andũ nĩ megũthiĩ magĩthugundaga na kũu bara-inĩ, na Ngai witũ arogocwo. Tũkũhingũra mbuku citũ cia nyĩmbo namba 259 na 203. 259 na 203. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, yarĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũkũgĩria
gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyokabi wa kabira. Let us say the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.